tumite na nigwenda tutige gutangika nigetha twecirie uhoro wa ugima witu mwega wa mwiri. Ugima mwega wa mwiri ni tumaginya meciria magacire kaingĩ tarũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua mwĩrĩ wake ũtegũthiĩ wega na makĩria ũhoro wa ũritũ tikimura ngathĩti no igua gũkĩrwo atĩ andũ aingĩ marwarĩte mũrimũ wa hypertension gũkũ Kenya na thĩ yothe no mũno mũrimũ ũcio umanaga na ũhoro wa ũritũ. Tũgũthomithio maũndũ megiĩ ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ na ũhoro ũcio wa kũigua wega kumana na hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria rũgendo rwa gũte ũritũ kana kũnyihanyihia ũritũ mwĩrĩ-inĩ waku. Twĩna mũtaramu wa maũndũ macio mothe ndĩmwĩtaga ndagĩtarĩ Neri Kuria twĩnake thĩinĩ wa studio. Korwo na kĩũria kana ona woni no ũndũmĩre namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 kana 22488. Nyambe ngũnyitie ũgeni Neri, kũhana atĩa ndagĩtarĩ? Gũtirĩ na ũru. Yes. Kũrĩa nyumĩte kwĩna thayũ mũingĩ. Yes. Na niĩ ndĩ mwega. Yes. Na ngakena mũno gĩkwamũkĩra gũkũ hĩndĩ ngĩtwĩrĩga gũkorwo nawe ngwĩciria nĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. No gatene we nĩ kahinda na mwaka ũrorete gũthira. Nĩndĩronire ciũria nyingĩ mũno ikĩũrio na ndĩrageria gũcaria mũtaaramu wa maũndũ ta maya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ tondũ ndĩracokire kũmenya ona hĩndĩ ĩno tarĩ tũrara mweri ũyũ wa kenda ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria na ũhoro wa kũrĩra nginya maũndũ ma kwĩruta muoyo. Ũndũ nĩ umanaga na ũrĩa mũndũ araigua mwĩrĩ wake. Mwĩrĩ ũtarĩ na gathĩna mũndũ ndaiguaga handũ haratura. Mũndũ atarĩ na gathĩna rĩ ndũiguaga handũ haratura, wĩigua tu wĩ sawa. No rĩrĩa ũtarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ mũndũ akoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ũritũ ũkaigua tarĩ wanjĩrĩrie ũritũ wanjagĩrĩria underweight. Kũrĩ andũ makorwo ũritũ wanjagĩrĩria kwĩ mũndũ ũngĩkorwo andũ arĩa me underweight rĩ ti aingĩ no andũ arĩa me overweight nĩ waingĩ. Tondũ tarĩu ũngĩrora namba nene rĩ actually kuma ciana cia primary rĩ ciana cia mĩaka 8 rĩ nĩ ũgũkora mwana ena ũritũ mũnene ũkarora mwana ũkona mwana ndaremenya ndoĩ kana nĩ wega kana ti wega. Tondũ rĩu ciana citũ twacituire matuĩkire ta waipa cia ngari tũtiendaga ma intermingle na ciana iria ingĩ matũraga mĩciĩ hĩndĩ ĩrĩa me mĩciĩ rĩ matiuma ũrĩa tene twathiaga gũthaka na ciana cia neighbor nini ũmũthĩ gũtirĩ maũndũ ta macio. Nĩ twakĩtuĩkire a bit self contained, andũ marenda I don't know whether ngĩkigua to reserved. Andũ marenda kwĩikaria. Ũgakora kana nĩ kana kanini ka mĩaka 8 no mwana ũyũ ahana ta mwana wa mĩaka 10 ta mwana wa mĩaka 16 ũguo. Nona mwana ũyũ ona ũngĩrora ũthiũ ũkona mũndũ ũyũ nĩ mũnyinyi no na ena ũritũ mũnene kwoguo na mũndũ alukagi older than your age. Na tondũ ona tũroka kũrĩ andũ agima tondũ andũ agima no kiuge rĩngĩ nĩ kĩrĩa kwĩna andũ maciaragwo atĩ mwĩrĩ wao no nginya ũtunguhe arĩte kana ongerere ũritũ ona arĩte kana atarĩte. Kũrĩ andũ maigaga nĩ genetic na tũkiuga nĩ genetic rĩ no ũhote gũcontrol. Tondũ ona ũngĩkorwo ngiuga family yanyu mũrĩ anene rĩ ũngĩrora ũrĩa mũrĩaga rĩ ũrĩa mũrarĩa rĩ ũrĩa we mwenyewe ũrarĩa rĩ no ũnenehe kana ũnyihe. Tondũ thaici niĩ nĩ ũrona ndĩ mũnyinyi but I have my baby sister who is a bit bigger, who is a bit plumper. No nĩ kũrĩa tondũ rĩu nona twĩ jeans imwe noko nĩ kanoru na niĩ ndĩ mũceke kwoguo nĩ kũrĩa maũndũ mothe nĩ kũrĩa na kũhũta kwĩ hakiri-inĩ. Ũngĩkira weciria wĩ mũhũtu nĩ ũkũhũta na rĩrĩa weciria wĩ mũhũtu nĩ ũkũrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire. Taguo ũngĩkora thaici andũ mena mathĩna ma meciria na ti kwenda nĩ ũndũ wa ũrĩa economy hana nĩ kũritũ mũtũrĩre-inĩ na mũtũrĩre ũyũ waritũ harĩ kwĩ mũndũ wĩ comfortagi na gũtinda akĩrorera TV akĩrĩaga no ũrarĩa irio iria citagĩrĩire cigatũma wongerere ũritũ wa mwĩrĩ. Kwoguo comfort yaku rĩ nĩ kũrĩa. Ndũkaigua mũndũ wĩna comfort ya kũnyua maĩ nowe arenda gũtinda akĩrĩa no ũrarĩa junk food. Kwoguo rĩ irio iria ũrarĩa rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ irio mũthemba ũrĩkũ. Ona ũgĩ comfortagi na irio rĩ ũrarĩa junk food kana ũrarĩa irio iria ciagĩrĩire. Ũrarĩa matunda kana ũrarĩa kĩ nĩ ũranyua maĩ. Rĩu nĩguo ndoria atĩrĩ rĩu kana karĩa na nĩ kareka tizi kana kau nginya nyina na ithe magatwaraga nginya mĩbira nona gũkoragwo na tũtimu twa mĩbira gũkũ ta rigi ndogo naki kana kau nĩ active piũ no nĩ gatungu. Haya ona gagĩtunguhaga rĩ nũĩ taguo no ngĩtũra ũthiaga gym there is one thing ũrariganĩrwo ona ũngĩtũra ũthiaga gym ũgatũra ũrũgarũgaga na ndũĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩ wathiĩ gym no wacoka rĩ kĩrĩa ũcinire rĩ ũgathiĩ ũkarĩa thani ĩmwe nene mũno nĩ wĩra ũrĩkũ waruta.
tau nä kå rä mä thä koragwo ho tå kerwo atä wona wateng'era wathithinarä nĩguo ũracina maguta maingĩ. That is just a myth. Tondũ rĩu rĩrĩa wa exercise mũno rĩ, wanjia gũthithina rĩ, nĩ temperature ya mwĩrĩ ĩraizagi, temperature ya mwĩrĩ ya laizi rĩ, naguo mwĩrĩ ũkanjia gũthithina nĩgetha cool kĩ. Koguo ndũkaneciria atĩ tondũ nĩ wateng'era no wathithina nĩguo ũracina calories nyingĩ, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. That is a theme, a myth. A myth, Haya, okorwo ndũrĩ wa notice ta rĩu ona ũngĩigua heho rĩ, wĩigue heho biũ nginya nĩ ũrainaina, wĩkĩre magoti maingĩ, he handũ hegũkinya wanjie kũigua ũrugarĩ wanjie gũthithina. Githĩ ndũkwanjia kũwaũra magoti maya? Waũra nĩkĩ? To temperature nĩ yahaica, koguo nĩ wanjia gũthithina, wanjia kũruta nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha mwĩrĩ ũcinaga maguta atĩa kana mwĩrĩ ũninaga maguta atĩa? How do you burn calories? Calories rĩ, ta rĩu ũngĩrora tuge nyũmba ya mũmbi rĩ, tũnenehaga, okay, nginya thuri tũnenehaga na gũkũ igũrũ kuma njohero kwambata mũndũ okorwo nĩ mũtumia okorwo na mũndũ ena cianda nene rĩu ũguo njikarĩte thĩ atĩ ona mũndũ nda ĩragwĩra haha, mũndũ ũyũ ũgakorwo nĩ arastrain nginya nĩ arastrain magũrũ, ona kuoha kĩratũ ndigi ngaigua nĩ ndangĩkinyĩria tondũ nda nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩragirĩrĩria. Mũndũ ũyũ arastrain tondũ nda nĩ nene, no irio citũ iria tũrĩaga, irio cia Gĩkũyũ rĩ, irio cia nyũmba ya mũmbi rĩ, irio citũ cikoragwo ci carbohydrates. These are energy giving food. Irio ici ciratũhe hinya wa mwĩrĩ rĩ, tũrĩ mwona warĩa rĩ, mwĩrĩ woyaga portion ũrĩa ĩrabatara. Ĩrĩa mwĩrĩ ĩtarabatara rĩ, ĩkaigwo ĩgatuĩka fat deposit. Na nĩkĩo ona mũndũ ena layers cia nda. Tondũ rĩu ũrĩire wakĩria no mwĩrĩ woya kĩrĩa ĩrabatara. Koguo na nĩkĩo tũngĩthinjĩre mũndũ nĩ ekũnyona, nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, no wambe ũtigane na calories, ũtigane na carbohydrates ciothe. Onokorwo nĩ wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ, nĩgetha mwĩrĩ wambe ũcine maguta marĩa wĩigĩire, no tangĩka ũguo ndũrĩ ũndũ ũreka. Yangĩcoka yangĩteng'era ũguo ũraiga gũteng'era, ta mũndũ agatũra ateng'eraga kĩharo, andũ arĩa mateng'eraga maregaga kũnora nĩkĩ? Kambare no kĩrĩa marĩaga. Okay, kwĩ mũndũ metabolism yake ĩ faster. Tauni yakwa no ikorwo ĩ slow na yaku nĩ faster. Koguo tũtũre tũteng'eraga nawe, nowe nĩ ũracina maguta maku na ihenya. Then mũrĩre, we are what we eat, and I believe in that. Koguo kũhĩnja kana gũtunguha kaingĩ koragwo nĩ kĩrĩa twarĩa. Nĩ ũrĩa mũndũ ararĩa. Tareke tũke mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ena ũritũ, tondũ nĩ njiguaga nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo BMI, nĩ egũclassify kana wĩ mũtungu kana wĩ mũhĩnju kana nĩ ũrabatara kuongerera kana kũnyihanyihia ũritũ. Ta rĩu rĩ, he macini ngoragwo nayo. One thing, wona wakinya macini ĩno rĩ, ĩkũnyonia BMI yaku, ĩkũnyonia weight yaku, nĩ kũnyonia weight yaku rĩ, wĩ mũndũ wa mĩaka igana. Njoroge, okay, thaa ici you are looking very nice actually, nĩ ndona nĩ ũkatĩte weight wega, you are looking good, ũrĩa ũreka ũthiĩ na mbere. Haya, wona wakinya rĩ, wahota gũkinya ũkona mũndũ ũyũ rĩ, no wa mĩaka 35, no yanyonia mũndũ ũyũ ena mĩaka, kiro iria nacio nĩ cia mũndũ wa mĩaka 60. No na rĩu ũcio nĩ ũndũ ũgũtũma ũigue ũru na ũigue ruo, no kaga self esteem. Koguo macini ĩno kũnyonia BMI yaku, ĩnyonie weight yaku, ĩnyonie water content yaku, ikana nĩ ũnyuaga maĩ, tondũ andũ aingĩ matinyuaga maĩ, mostly andũ matinyuaga maĩ. Ta we kuma ũkĩre nĩ ũnyuĩte maĩ? Nĩ nyuĩte, nĩ ngũikarĩte harĩa na gacuba. No ikare nako hakũgeria ũkorwo ndũranjia. Nĩ ninĩte kagima. That is nice. Andũ aingĩ tũtinyuaga maĩ, na twaga kũnyua maĩ ũgakora mũndũ ona ũkĩrathiĩ gũthuguma rĩ, mathugumo make it's a lot of yellowish, tondũ mena a lot of acidity. Koguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ anyue maĩ nĩgetha ũikare ũkĩflushagi toxins out kuma mwĩrĩ. Atĩ ona wathiĩ kĩoro nĩ ũrona mathugumo maku na matiranunga, na mathugumo maku matirĩ na that yellow. Ũkona mathugumo mahana kabura na gaka ndĩnako, tondũ mũndũ ũyũ ena acidity nyingĩ mũno. Haya, koguo rĩu wanjĩra ta mũndũ ũyũ obese, nĩ ũcoke rĩu ũhoro wa mũndũ ũyũ obese, other than kũigua self esteem yake ĩthiĩte thĩ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩcokaga gĩkamũgia nĩ ũndũ wa kuongerera ũritũ? Ũritũ ti mwega. Reke ngwĩre maguta ma mwĩrĩ, he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, maguta no nginyagia mũndũ akorwo na maguta, fine, ndirarega. Maguta no nginyagia ũkorwo na maguta, but limit. Tondũ rĩu maguta maingĩ rĩ, maya metagwo, okay, ta rĩu ũngĩkunya ũguo rĩ, tondũ no niĩ ndekunya ndĩrona ngothi. No kwĩ mũndũ wĩkunyaga ũguo, ũkona wĩna dimples, ũhana ikoro rĩa icungwa. Tondũ maguta marĩa wĩnamo under the skin nĩ maingĩ. Ũhana ta ũrathĩtwo nĩ kĩgi. Metagwo substance, nĩ maguta marĩa me haha igũrũ rĩ, maguta maya me haha igũrũ ti moru, no maguta marĩa mena kũu thĩiniĩ rĩ, nĩmo matũthũkagia, nĩmo maratũrehera mũrimũ ta diabetic type 2,
ugakorwo haha toso area ri wina nda nene iragwira guku koguo ri maguta maingi ri ni marehaga mirimo ya mwiri taru hindio menda-ini ri taru kiguta kia haha ndari kire andu manyuragia magagita tairi ri matairi maya mundu agikorwo namo ri mathukagia ki mareha mirimo teriko kana matairi maya ri niguo hau nguthiaga matairi maya marehaga diabetic type 2 kuri andu magia pressure ni undu wamo ni oko ni arume libido ni thiaga thi atumia infertility ukona mundu ni arenda gu conceive no ndungi conceive oko ni kunoga uraigua hindi ciothe uraigua wina fatigue wi munogu nduri undu urenda you are just there uraigua nogereire ugacoka ukaigua ni uraturwo ni maru na ni uraturwo ni mugongo tondu andu aingi mundu aigaga ndiraturwo ni mugongo ndiraturwo mega mahindi tondu riu kirito nyumba ya mubitu nenehaga na iguru nona urito uyu niguo strainagi mahindi mamaru na mugongo tondu urito uyu wi iguru ri ni munene koguo ni ura strain ni ura strain mahindi nikio wigua mundu akiuga ni araturwo ni mugongo ni araturwo ni maru then he mungorotere mundu angorotaga ukaigua ati njoroge wiha ndi na kuria no witororo ndiraigua nginya uria urangorota tondu ni urahingana ukaremwo ni kuhihia wega yes ni kuri uria kwiragwo mundu kunorera na thiini na kunora guku wanjira na nja kana gutunguha na gukunja no bado wi munoru na ku thiini ringi nginya mikihere njigua magita cholesterol riu hau niho tukuroraga riu no korwo tayo no menye mundu no ngorwo ndi muceke no ndi na nda nene a very tiny person no ena nda nene ndeo ri ina giko kingi thiini wa mwiri na ina maguta maingi na nikio mundu athia okerwo ndagitari agukwira thio tini uritu ucio no ndunero uri ukutinia koguo ri no uture utengeraga uturage gym no ri wona wathie gym ri you are building muscles ura muscles no nduri ura break ki maguta maya koguo nduri ndureka x0 urathiururuka ro uguo koguo no nginyagia maguta maya wambio ma break ngaiga mundu ena nda nene no ndari na handu hangi no ndatu giko kiria githiini ri ndeno nene ni irakurehera diabetic ni irakurehera pressure nio ona kwi mundu giaga akalemagwo nginya ni gukoma ukwaga gatoro tondu ri na thayu ugakorwo nduri na self esteem you are just there alafu ni ndimenyaga niki a Kenya niki wasana mundu the first thing about kwira ni uria uhana yes niki wari na ni watunguha amona matire cigo njega cia gukuria na handu be kuri kare gaturaria kiruki kia ginya stibu yatuma ginya mundu ginya icogeria mirimu ingi ginya meciria nio ona ni ukurwara meci tari uri ni njuka ni gia na client woka client uyu agakorwo athiete gym akanywa dawa ageka atia no ni munene ukona mundu ginya hakiri ciake ni akinyite handu ni arenda kwiruta muoyo akanjira daktari I've tried everything ni ginyite mwisho riu akaga bata wa gutura tondu ni amba eka atia enyarara nemena tondu wa uria uhana koguo rito muingi wa mwiriri oko ni gakuo ni kwenda gwikira nguo njega no kona wina tairi kundu guothe koguo nguo yo na wekira ri nduraigua we comfortable nduri na self conscious yaku gukaigua you are just there nduhana wega koguo maguta ma mathina maingi fio tondu ri one thing ri oko ni nguo renda gwikira ndungikira gakuo kega haya urito uyu ri ni rehaga some terminal illness iria tekiria warire utangimenya uria wagirirwo ni kuria ri murimu uyu ndukahona no ngihota ku revert umenye uria wagirirwo ni uririaga ni ukuhota gucoka gukorwo wina health njega koguo kiria turiaga nikio gituthukagia na tungi revert no tuhote gucoka twi kindu kingi thini watafare no turiariria njira cia guteo ritu njira iria huthu cia guteo ritu njira iria nditi cia guteo ritu na mathina na maega maria mimanaga no horo wa guteo ritu no kitobitoro horo wa uritu na njira nene na njira ndikadikiru andu aingi maigaga ni ndaciarirwo na gutu ni tutunguhaga ona ngigeria guthie gym ona ngigeria gwika atia maundu maria uricoko tutaririe njira cia guteo ritu ndari undu ahotaga those are myths niguo ndakwira ni myths toria mundu aigaga atengera thithinari ni akorwo ni ate maguta maingi gutiri kindu ta kiu ni kuri andu honestly ni their genetics but ona kungikorwo mucie kwa ndakuhe na example ya my sister getagwo Lisa ni gatungu
no njugaga utungu wake ri ni kuria utungu wake ri ti ate aciarirwe munene. How comes we ni munene na nie ndi muceke? Kwoguo ata kama ni genetics, you are what you eat. Kwoguo ukiugaga ni genetics ri urori uri uraria ri tau tucokerere unduire witu. Gikuyu mostly ni twehereire uria turiaga. To tau rucini ri mundu aria kagwaci kana gatuma. Umuthi uyu ri urenda kuria ngano. Ngano eno ri iraguteithia naki? Dirarega no urie but no take just a slice. Tondu njugaga ngano ni ngano. Na this is carbohydrate. Nicio ndiraiga tugerie gwika atia? Tugerie kunyihia. Kwoguo Gikuyu ni twehereire irio cia unduire. Irio cito cia unduire. Tugacoka gwakorwo kwina irio ciratura cigathagiririo. Kwoguo kiria uraria nduraria to ni kiraguteithia mwiri. Uraria uihurie nda no ti kindu kiraguteithia mwiri. Ki oko ni irio ici ringi ciena mukebe ndui cikiritwo chemicals iriku nigetha kume preserve itigathuke nigetha citigathuke. No we to ni urigwa kindu giki ni kiragathiririo ri wathi wagura na waria niki werehereria mwiri. Kwoguo no ithu tureroga na kiria tureka atia turaria na nikio kwina mirimu mingi. Haya taru kwina ka occasion handu ri no onaga tene Gikuyu ni kwakoragwo na miture ya Gikuyu. Kwina ka occasion handu ri ni ukuona ki kwina tu sausage tuigitwo. Sausage ici cikoragwo ciohetwo na iratathi. Ni sausage iriku ya yuma kibau gutiri. Sausage njego kumigura kuma ciringi 50. No ici turehagirwo kundu uguo ri wagura wa migura kibau nyamu yo ikiritwo ki ni ngano ithitwo igekirwo hau thiini igacoka ikarikio maguta-ini. Kwoguo to mwana niona na ni aririra no amugurira ri ona ngithie nyumba muhe ona karia ndekunywa tondu nyamu ici arire ri nona ne ngano na cikiritwo kaundu ka gukorwo either cumbe mwingi kana cukari mwingi uratuma ati rurimirwa nginya tari uraria nginya tari uraria ni urenda kuria riu no indo ta ici ri nicio rona cigiturehera diabetic tondu riri ni iratathi riohete. No we ndungikorwo wina umenyo wa kumenya atiriri ni sausage iriku yuma kibau na no wagura. Haya kwina tujuici tuigitwo hau indo ici turanyua ri cithondeketwo naki? Niki gikiritwo nigetha ihote guikara. Sukari uyu niguo ratunina. Eto duramenya preservative iria cikiritwo nigetha ciike atia cikare for long. Indo ici nicio ciratunina. Kwoguo turorage kiria turaria. Oko ni itunda, oko ni juice ri. Ici tukoraga cigitwo ndire mundu ndirahura no ngaiga atiriri ria itunda nigetha fiber yo iguteithie. Oko ni uko make juice mostly ri njugaga itunda nirio riraguteithia tondu tau juice yo githia ri urugari uria uraima macini-ini ino ri irako affect ate. Haya ni tuguka tukamba gwikira tucokere na maundu macio ndaigua nginya kuri andu angi ni undu wa ndeo kunene hari angi mathiaga mundu akaiga atiriri athinjwo anyihanyihie nda. Yes. Is it a way no njira niri mathina? Okay, ni twendete maundu ma naihenya. Ni twendete maundu ma naihenya. No uririkane ndwarire muthenya umwe ukinora. Kwoguo tiga kwenda ati by umuthi by hwaini ri ukorwo maguta macio ni marutagwo ndirarega and it's a bit expensive. But no wage gukira kana ungikahuhonia ndumo icio ri ciguikara for how long? Kwe balloon mundu ekiragwo kanyamu gaka wekirwo ri ikangithie gataruke ezin gutire kindu gitari limit. Kwoguo njugaga ni kaba gute uritu uyu in a natural way undu taga kuhe side effect. He mundu he andu maigaga atiriri ati muthungu ni okira giturehera program tutari ithui ati urie rucini ati eat like a king in the morning uguo mutaratara ucio wa murire wokire na muthungu na ndenda tutanacokia kire kitombe tuikirie toba twarikia gwikiria ri tugicokereria ri turore njira cia gutia uritu iria njega na wega wacio no le mundu arikia gutia uritu aiguaga tukirora nginya uhoro wa kurongoreria ugima mwega wa meciria tono tura tukiroraga nginya uhoro wa ugima mwega wa meciria murio ni wa kugiriria andu kwiita kundu mararituhirwo ni meciria nginya magakinyirira kwiita tikwenda ni uritu ria wikuo tikwenda no nginyagia wambe wiitikire no ri nona he andu hakinya goka igua ri wangata ukinyire muthio kona njira njega no yo. Sawa reketaba tikirie urathi na bena kuria tafarere ya Inooro rucini muthenya muthi turaro horo wa urito wa mwiri na mathina maria maimanaga na urito wa mwiri tuguthomithio njira nyingi muno cia kuhota kurora urito witu na tugatiga kuigua uruhire twaimira hari andu kana ugatiga kuigua uruga kuo karia wendete ndungihota gugekira ni tondu wa urito uria wongererekete. Turacokereria thutha kaire gatari kuraya ongeaga kiuria giaku namba itu SMS ya 22488.
Goko Top Care twahitire ha uhoro wa thogora ri kamuci reka na mukau tondu ni gutinangia nginyagia 395,000 only ngiri magana matatu ma 95 peke yake goko turi Joska Kagudo Road mugundo uyu tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wina mai hindi ciothe na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na ici ciothe ni title cia mugundo uyu tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigiria. Sasa kwa tau moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe tau moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni tao tu. No tuguke withanirie ngiri magana meri mbere-inĩ tutiuma ũgwati-inĩ no rĩu nĩ twaingĩra ũgwati-inĩ nĩ ũkuongerera mbeca wandikana kũhe wĩra rĩngĩ kabacukari ũngĩigana ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wake nĩ atĩ ũrang'ung'ua Ngai wakwa hĩndĩ ciothe rĩrĩa ndoka gũkũhoya hena kĩndũ kĩmwe ngoragwo ngĩkũria kĩndũ kĩmwe tu ũcokia mbuhi na pragia hamwe nä wega må no nä ndå wa gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä nä ndaheo rä twa rĩega rĩa handå ha ciĩta tires atä citagwo love handles ndacoka nderwo atä rä rä atä ndingä makä hå rwo mbica we å rahå ra mbica å gatigaga gå ikaria må no nä tå korwo tå gucä tie ndawa kumeria nde rä u nä guo tå renda rä u tå kendu ndagä ona å geria wä kate ndä rå ndä ngä kä ka ona ngä geria kå mä cokia thä-inä tondå we wä må taramu wa maå ndå megiä å horo wa weight loss na njana ä rä andå mageragä ra rä må ndå nä we wambaga kå menya ena å ritå må kä ru kana nä må ndå kaga wa må thima rä u kamwä ra å ritå waku nä må kä ru må ndå no nginyagia wä menye tondå ta rä u rä nä å kuona eke tå hå thä re tå gä kå yå kä ega na koligi waku atige gutinda agitwira tuthakarie tutigå thakaria tukuga uria kuhana tukuga uria kuhana njugi atiriri ni ukwamba we mwenyewe ni ukuigua ni urituhite ni ukuigua ni uranogerera ni ukuigua ni urahuma ni ukuigua te mundu mutungu muno ri ni athithinaga muno riu ko ni phones ici ri guko gwikunjite ri ni akeukaga tondu oria ni arathithina oko ni atumia nginya thi wa nyondo oko ni aria mena nda nene oko ni maguru ugakinya handu ugakoragwo na kamuruki gatari kega tondu ni urathithina na no kigwa makaiga gukuri kurahia ni marahia in between the thighs tondu ni anene kwoguo urituri korwo nduri murituri ndungiri na mathina maya mothe kwoguo urituri wena challenges cia na ni kindu kiega ni wega kumanage uritu hena bata ni wega no we mwenyewe ri ni ukuigua wi muritu tondu riu ri no igua te uko ni ta guthithina ni uguthithina muno ukaigua nogereire ukaigua head kinyaga nduri nginya gukinya magego nduri undu urenda gwika you are just there ukaini uranogerera ni kuigua nduri undu urenda gwika uthairiire hau oro haya kindu kiu kiana thiini gia kwaga kugia na motivation ya kwenda gute weight wakora mundu araigua ku snack wakira kira gasoda ni ugerire ni uire ga sausage ni uhuririe gakira kwanja hendira week na ongetaru na wira witu tuhurukaga thiko igire kwenda mahurukaga thiko cia weekday ko weekday na uti mundu ngethi gucerera we nyumba rura mundu atida nyumba akiroria movie na ma popcorns na kinaki kindu kiu gia kuigua nduri na motivation ya kwenda ni githina kia meciria ndakwira tuli arwaru ithuothe hakiri nginya we nginya ni tuli arwaru ithuothe hakiri ni maundu maria mekuo kwina uritu wa muturire na tutangitikira tutigage gu complain undu uria tutangihota gucenjia twitikire
that is the way it is nigetha ukamenya atiri ri to niguo kuhana ri how should I move forward ti utinde ugi-complain thau ni ukuhuragira thimu kanjira we wi mucerere ngona okay korwo ni ngumite nyumba tene ngira ni ngumite tene no ko ne ngumite tiga tena tene ri ndingiagia ne nguigua ni urani tocha hakiri ndigukuhitha na webe uhoe mureke icio gukuhoya away from this tondu ni uranjira utigitie ndagika 5 no nie ngira ni ngumite nyumba tene no na ngorire jam koguo ndira complain traffic no ko ne ngumite nyumba tene o ningi hondu ingihotire gwika atia gucenjia twambe tweherere gutura tu complainagi undu uria tungihota gucenjia no tucenjie no ndu uria tutangihota gucenjia twitikire uguo niguo kuhana no riu kuma haha ri tuguthie na mbere atia to tariu ri mundu ungikorwo ni eno ritu munene ri tuge mundu ni munoru tiga gwitikira riu tondu we munoru te kwe he customer moka makanjira riu ndagitari no ona uria hana ni haria nginyite ndirenda kwiyuraga tondu ngeretie maundu ngaretie maundu mothe gutuika ni onorete ugakinya handu kaigua riu ndureyenda wina ndanene rahutia maguru oko niguo kwatumia guoko no wiri andu mbai ugika uguo guoko guku kuinaga kuina guo kenya magicurite ha kenya magiki ukaigua mundu ni uncomfortable ukona mundu haha ena ngingo igiri oko ni arume mundu haha ena ngata ma ni maundu tungihota gucenjia kuoguo ni kuria warire nigetha uigane uria uigana koguo riu ungimenya uria wagirirwo ni kuria ni ukuhota gwika atia gucoka uria kwagirire no ni njigua ruo mundu agioka kanjira atiri ni ndagitari ni ndiriaga ukarigo ndunginerio ni riera no nginyagia ukorwo ni wiaga kana ukorwo tha ici nduraria uria wariaga ni utinetie murire no riu ri kiria already kithiini ri we need to gukiruta twambe turite kiria kiuru kiria kiuru nigetha ona waria wega ri ni ukuhota ku maintain thau mundu angikwira ndariaga ri ni anyua cai uyu ri ni turario horo wa sukari uge ringi mundu aranyua cai kombe ta 10 kana 5 muthenya cai uyu ri arekira sukari wigana atia koguo koragwo nduraria no kiria ureyongerera mwiri ri ni sukari ureyongerera kana uraria turio tunini no uraria irio njuru ukaririo iria citagirire eke njugi atiriri irio nyingi ri actually tutiriaga nigetha irio iria ciratuteithia mwiri turiaga tuihurie nda no irio ici citiraguteithia irio ici uraria nicio ciraguthukia koguo turie irio iria ciratuteithia mwiri tariu ri andu matietikagira kuria vegetables ndwagirirwo ni kuria any meal utari na vegetables ukarora portion vegetables ni take ndu wa mundu riu muciari urakwira rege mukuru vegetables ni no tuge any green manyeni mafoga asa tiga gucieta manyeni nyeni ndurahuthira kigo kiega riu no nawe urona tari kindu kiuru tuge thukuma tuge terere tuge mboga ona lettuce ona nituiga terere ona terere indo ta icio na managu ukiria irio ciaku ciothe ri portion nuthu ya thani igakoragwo ni vegetables haya ici ingi ino engiri haha kagakuota gaka kangi kanuthu gaka ri gakuota gaka gakorwo ni protein na gaka kangiri gaka carbohydrate kanyamu uranyita uguo na ngudi ona gakima wari ukaria gakima karanyita uguo na ngudi na nyeni nyingi tondu riu ri watukania indo ici ciothe kwi indo cie alkaline na kwi indo cie acidity ndungicitukania ona matunda kwi ndungiria icungwa no rie itunda ringiri na sukari no igwa matiratwarana koguo uria oko ni vegetables ri they are neutral koguo no ngiria vegetables ri citingiguthukira na tondu uria turianagia tukaga kuria uria kwagirire ni ukuiga mundu ari agakwira ihe na gas nyingi ena acidity ni araigua ni abarunire ni araigua ti comfortable no kaigua ni urereruka ni urahia na kuthini no ni undu uria turire koguo njuge irio ciothe tukaria tukamika gicua nuthu ya thani itu ni vegetables gakuota gaka kangiri gagakorwo ni ki either ni protein no carbohydrates ukaria kanyamu kanini muno that depends no uria wigana tondu ri mundu munene muno mundu uria riu aya mena matairi ri magirirwo nigetha mwiri ukorwo ugiconsume kiria already wiigeire ri uria vegetables no carbohydrates ri no wambe weherie nigetha utige kuongerera energy ngi mwiri mwiri ukorwo ugicina maguta maria already
me mwĩrĩ. Haya rĩu andũ arĩa magĩthiaga andũ arĩa magĩcaragia njĩra cia mkato cia kũnina weight ukaigua mũndũ arenda gũthiĩ gũthĩnjwo ukaigua mũndũ arenda etagwo liposuction kana etagwo wĩta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrĩre na ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ maũndũ mau nĩ mega gwĩka. Okay, no lifestyle nĩ cenjetie na turenda ũndũ wa ndagĩka ĩmwe. Njoroge ũmũthĩ ũyũ na generation ĩrĩa twĩnayo rĩ na nĩkĩo ũrona makĩyũraga mũndũ arenda arĩkie cukuru no rũcio akorwo na gĩkari kĩnene na ndarenda kũnoga kwoguo ũndũ wa naihenya rĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ kĩonekaga na mũthenya ũmwe. Ngaiga ũndũ ũyũ wa naihenya rĩ nĩ ũrĩ mathara mamo na nĩmo maingĩ kwoguo ndũngĩthoma ũmũthĩ no rũcio nĩ ũrenda gũkorwo wĩna gĩkari kĩnene ndũnorete na mũthenya ũmwe ndũnarĩa mũthenya ũmwe wa balloon kana njuge ndũnarĩa mũthenya ũmwe wa nora. Gaka nĩ karũgendo ukoretwo ukĩrĩa hĩndĩ ciothe ugathiĩ ũkongagĩrĩra ũtekũmenya we no nguo ũracenjia rĩrĩa ũka notice nĩ ũkona atĩrĩrĩ ai ndikarĩte wega kwoguo ngaiga atĩrĩrĩ ũndũ wa naihenya rĩ nĩ tũtigane naguo wĩna mathara maguo and it's very expensive kwoguo rĩ tũngĩmenya ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ nĩ tũkũhota gũcokerera ũrĩa tũikarĩte tondũ rĩ mũndũ ũrĩa ũnorete mũno rĩ ona angĩcokerera kũrĩa wega rĩ atarĩ na mũndũ ũramũteithĩrĩria gaka nĩ gathabarĩ karitũ no nginyagia ũkorwo wĩna mũndũ ũragũteithĩrĩria nĩgetha ona ũgĩcokaga kũmenya ũrĩa ũrarĩa rĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrĩa already accumulated rĩ tũkahota gũgĩ-scrap out kwoguo ĩno nĩ thabarĩ ũtangĩthiĩ wĩ wika. Tũguo no rĩ andũ matengeraga gym rĩ wathiĩ gym rĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkona nĩ ũra-lose mwĩrĩ wothe. Okay, okorwo nĩ ta ithuĩ atumia rĩ okorwo nĩ ta ithuĩ atumia rĩ ũkwenda tu o kũnyiha nda tu na mũndũ ũrĩa wĩna guoko kũrakwĩra mbaĩ no ti ũthirage nginya na thutha na gĩthũri rĩu kwoguo rĩ rĩu ithuĩ tũkoragwo okorwo nĩ harĩa hena thĩna okorwo nĩ nda tondũ andũ aingĩ nĩ nda rĩ to concentrate just on the problem areas na tondũ tau nda ĩngĩthira na thutha nĩ ũgũcoka no wĩna nda nene ĩrĩ ĩmeragia ĩkameria nginya na thutha kwoguo no nginyagia ũkorwo mũndũ tũra concentrate tu na kũrĩa kwĩna thĩna na thĩna njuge thĩna wa atumia nĩ nda na moko na taĩri ici ciĩna gũkũ thutha your colleague atwĩrire nĩ love handles tiga gũthakaria ici higo ici cititwaranaga to rĩu higo ici rĩ nĩcio cinyitaga the torso area na nĩkĩo mũndũ aragĩa na diabetic nĩ ũndũ wa maguta maya me on the torso area. Haya he mũndũ anjĩra ena mĩaka 45 na kilo 80 ndarigwo tũtingĩmenya kũrika nĩ mũtungu kũringana nawe. Okay rĩu rĩ no nginyagia twambe ona no korwo wĩna kũringana na height yake tondũ ũraihu waku rĩ nĩguo tũgayanagia na kilo ciaku nigetha tukahota kumenya kana wĩna kilo iria ciagĩrĩire kwoguo no nginyagia ũtũmenye araihĩte atĩa kana angĩkorwo nĩ mũkuhĩrĩ ũkona citiratwarana. Haya Mwarimu Jago nĩ aratwĩrorera kũrĩa marĩira thukuru. Is it wrong to take a glass of water with lemon, ginger, turmeric and saumu every day? Kwĩ mezi nyingĩ mũno tauni ũkũigua mũndũ akiuga angĩnyua ndimũ na maĩ nĩ ciratũma ahĩnje citiragũteithia tondũ kandimũ gaka no gakinye handũ kareherere thĩna nginya ngamu yaku ya magego. So once in a while for you nĩgetha ũhote kũnyua maĩ maingĩ rĩ once in a while no wĩkĩrage tondũ maĩ matirĩ mũcamo. For you nĩgetha ũhote kũnyua maĩ maingĩ rĩ no wongerere indo ta icio ti o mũthenya wongerere nĩgetha ũhote kũnyua maĩ marĩa magĩrĩire tondũ ta rĩu rĩ kwĩta hĩndĩ customer wanjĩrire atĩ ndagĩtarĩ ũranjĩra nyue maĩ na nĩ nyuaga njohi githĩ ti maĩ no rĩu nona ndirarega njohi nĩ maĩ cause it's in liquid form no na ta mũndũ akwĩre nĩ aranyua cai tondũ it's in liquid form no ndũragũteithia twiga maĩ nĩ maĩ just pure water at least ũkamĩka gicua o mũthenya nĩ wanyua ngirathi 8 cia maĩ na rĩu nĩ kũdependagi na mũndũ mwĩrĩ wake na ũrĩa wetha ihana tondũ ta rĩu rĩrĩa kwĩna riũa inene rĩ kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ mwĩrĩ nĩ ũkũigua ũkĩnyota kana ũgathithina mũno kwoguo nĩ ũkũnidi kũnyua maĩ maingĩ kwoguo depend na wĩra ũrĩa ũrutaga na harĩa ũkoragwo nĩguo ingĩkwĩra wongerere maĩ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyua. Haya he mũndũ ũrenda ũmũthererie wega bibiũ nĩ atĩa angĩka gwĩcia ndananyita ũrĩa tũgũtarĩirie angĩka atĩa nĩgetha anyihanyihie ũritũ na njĩra ya kĩrĩa ararĩa tarĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Haya njuge atĩrĩrĩ
Roshini ri depend na wira Njoroge kiroko ndungiiga thani ya ngima haha na woka ofisi thiku ikarathi koguo angikorwo wathie mjengo-ini ri no urie ngima eno depending na wira uria wathie waruta tondu mundu uria wi mjengo-ini ri ni arahuthira energy nyingi muno koguo kuringana na wira uria urutaga ri niguo wagirirwo ni kuria tondu mundu uria wi ofisi ndagiria irio mundu uria wi mjengo-ini araria mundu uyu wi mjengo-ini ni arahuthira quite a lot of energy na ni aracina calories nyingi koguo ucio sawa ngaiga rucini no ukire urie uhune no ona waria wahuna ri make sure thani yaku ri vegetables nicio nyingi na witikire kunyua mai koguo depend na wira uria urutaga ri niguo ukumenya kiria koguo watakuga ati thani korona kina no ri mundu ucio akorwo wira ucio tigwa arutaga ni ndanyita I get your point riu ona wari irio nyingi ri eke mboga cikorwo ci nyingi no ukihota kunyua mai mundu ndahutaga no toria njugire kuhuta kwi hakiri-ini ukihota kunyua mai nda yaku ni full ta rucini ungiukira urie matumbi mere ma gutherukia ri itumbi so fulfilling ndukuigwa kuhuta ukuigwa hindi ciothe wiki wi muhunu koguo muthi no urie gatumbi rucio no urie kagwaci rucio no unge no urie ki nduma koguo nona turageria kweheria ngano ndiraiga umenine completely but once in a while tau he customer wanjirire ma ati no murwe nake ni undu wa mugate urite migate miaka igana tariu unjiri atiriri Njoroge kumari we munyire mugate ndwari muoneki turi anini no hindi yo ni twatharanaga ndio ndajia kwiguria ni wanjira ni muru tutauni tau gwitu twataraga twari igana twari atano turi ingi ni twamenya ni mugate koguo nona hindi yo wari broko twatinanaga oguo uka make sure mugate uyu ni wathima undu wiganaine na uyu ungi no muthi uyu mugate ucio no ngikara hau guti mundu rauria urite migate maita maigana we magane mwa fondaga riu mundu ta fondaga riu thaisi tondu ni he arahota kwa fonda but what you're saying is true ati no nginya wagije kwa ndu maundu maria mothe turite wikite kumai munini haya riu he customer ngiura njirire atiriri ati ndagitari ndenda kwanjia program ino yaku no ngikorwo kunjira ndikanywe njohi ndie gwika ati ndikwanjia ndamera muturire ni waku ino ni egukuraga no na wakua ugutige kinyuo ndigutiga kunyuo tondu ni wakua no eguthie na mbere koguo ngaiga atiriri ndiragiria manywe uri uranywa ndiragiria nywe but to limit tondu tariu njohi nyingi ri no na ni ngano ikoi ngano eno niyo turageria gwika atia kunyihanyihia koguo ona no wingire kirafu no nywe sufe mwe no igwe ne waiganira na no wake na uinuke koguo turore the portion on everything haya atumia ria kwa atumia mundu agia mwana ma rigera rika mwiri gaceke muno rari petit no agia mwana akagia na body fat na ethiaga atia no menye no arenda kuongithia na ndarenda guteningi shape muthenda kore no mathina atiriri haya tariu gikuyu-ini mundu agia aheo mwana ri ni turehagirwo curu tukareherwo njahi tukareherwo indo ciothe nigetha ugie iria ngaiga okorwo nduri iria ona riria wohete nda tiga kuria irio cia ndweri irio cia mundu umwe kindu kirathi giteithie mwana no tiga kuria maundu maya mothe ni kuria ria irio cia mundu umwe tiga kuria irio cia ndweri haya okorwo ni wagia mwana ri ria irio na portion no ukari ukahuna nigetha ukahota gukorwo na production njiganu ya iria kana iria iritu to kuri andu matari iria ona ngenywa mutungi mugima wa ucuru no gitakiri nene haga no ndari na iria turie uria kwagirire nigetha tuhote guteithika haya ndagitari koguo ku reduce belly fat ni kuangalia what you are eating because I'm 18 and my belly fat ni kubwa sana ni kuria ti kindu kingi ni kuria na tau mostly ri maguta maingi tau maguta matumia mathia moko magathie nda magathi tairi cia mugongo na magathi ciero maguta marume mathiaga nda na riu thiko ici ni mwena nginya mwena higo ni murameria higo ati ona ukioha mufuta ucio ri mufuta ucio ni unproportional tondu guku ni ugite ni ugite na tairi koguo tangirora ngeiga atiriri mundu uria already utunguhite tha ici ri ona ngerimiti irio ciake ri ni kunyihanyiha no maguta maria accumulated ri no nginyagia akorwo akiona mutaaramu nigetha ateithio kwamba kukurura maria me mwiri nigetha acoka kuria wega ri ni ekuhota ku maintain no ndungitura gwakwa forever ati ni undu wa weight
Kuoguo wona woka twakinyia uria wagirirwo ni gukinyia ri umenye uria wa tugwire uririago no roriago na tondu ngitura on diet ri uge spoilagi just once in a while no wakinya nyumba ri ria kiria kiraguteithia oko ni hwaini ri just a small portion of food tondu ri waria na wathi gukoma irio icio ciraguteithia naki ni wacia mundu aigwe muhutu kuhuta kwe hakiri-ini ndinaiga ndukarie hakwa personally I don't take supper no ni ndiaga ranji kuhuta kwe hakiri-ini koguo hwaini ri no ndi itunda kana ko ni ukuria ri urie tene no waria ti urie uthie ugakome ni urie ucoke ututange twira kuu nyumba nigetha ukorwo ugicina ki maguta maria kiria waria no riu kuria no gathie ugakoma ri he kindu kiragia andu aingi muno ndagitari na ndirarwa message hana ngona ati ni madera tu kurina gata konda ni na gata ndamya ukonge gwethe ndi sawa ni mwiri tu uranyandikira ha kanjire tawo Cecilia ugiakanjira atiriri ndathie gym ri hururukaga nie wothe yes tondu riu gym ri urawakira mwiri wothe koguo wona riu wona mutaramu tau nikio twiho ri tugu concentrate just on the problem areas no ngikorwo we nada no nginyagia ukona tairi na guku thutha ndungikorwo tu wina utari na tairi nda itwaranaga na tairi cia na thutha morning mtu akitaka yuritie ni hakwi lena ciure ta 50 ciegie horo wa nda tu peke yake ha njitagwo Cecilia ndina miaka 23 ni nyua mai maingi muno no ndina kilo 89 I don't reduce and I don't increase but I would like to lose some weight. What can I do? Riu nitungiamenya mari ndongereira na ndongagirira aturaga ni stack ni atwikite ni akinyite to the plateau ucio ni ekwenda guteithio ucio ni ekwenda guteithio to mwiri wake ri ni ukinyite plateau tutio uraihu wake uria wigana no he handu hakinyaga mwiri ugakinya plateau ndurongerera nduranyihia you are just there okay haya koguo ndina miaka 27 ndina kilo 105 iyo ona mundu atari munda ihukana mukuhe 105 no nyingi 105 that's a baby elephant ndimeraga ni to baby elephant magatheka nena miaka 27 agereti nginya gucenjia diet agereti nginya gwika atia ni kuremete he andu marakinya mundu uritu goka ukageria magwika undu wothe ukageria nginya guthie gym ukageria nginya kuoka ukageria nginya kuaga mai ma kire nduri na riri mundu ni anogagirira koguo nduri na hinya na nikio twi haha nigetha ri mundu to ucio ri angituona ni tukuhota gaka njira ya gutio ritu ino ekoragwo i thabari na ti thabari ya muthenya umwe it's a journey irenda mundu uratirithania tondu ta program citu ri wiki cia mbere igiri ni ugukorwo gite kilo o muthenya na wiki ya mbere ndeno ya iguru yothe ni gukorwo hatari koguo ndairia ikarage ngigathie nino ya thi no turaiga toso area na kuri andu menda ta ithano cithiaga uguo ciumbanite ciiganirire koguo no nginyagia wone ndeyo uria uhana nigetha uhote kumenya atiriri mundu uyu ri muguteithania atia message ni nyingi muno tungita guthoma ciothe no at least iroka ni ndirona kaundu karia kangi ira wanjira nyambe detoxify nyambe rite giko kiria ki mwiri twambe no nginyagia twambe tariu he ni tukona dawa ayurvedic cikoragwo ni cia mimera cikoragwo na ni njega to ti genetic koguo nyamu ino ndirathie guguthukia mwiri ikoragwo ya gukurura giko kiria ki mara-ini tuko tuhana mburi ati ukona giko kiingi undu ati muthenya wa mbere ona wona wanyua ni ukuhota gwika ni uguthikio rota ndo igiri na kiria ukuruta njoroge ndungikorwo ki expect kiraima mwiri waku gwirire you are looking very nice, you've cut down on weight but still ona mundu muceki uguo ta cindano gutire mundu tari giko haya uona riu giko kiu gia kururwo ri riu niguo tukumenya riu uria tuguthi ndina riu ndanatwira na miaka igana no na miaka atwira raihu wake 172 cm ya tuhe na meters 178 1.7 meters no ezin tare ure personally riu ni ndimuraihu njuge ndina wa 50 take ta 5.7 personally de kilo like 62 the highest I should be naga 65 kuwe corona kuwa 78 we obese. Yes, I am. Okay. Haya. How about drinking hot water? No ni mai mahiu manina ni naga weight. Ne myth fata ni onywe mai. Uri ora enjoy mai maku uri mahana ri. Nyua guo no nywe mai maiki. Tondu ri mai maticinaga maguta. No andu matuaga te wanywa mai mahiu mathi gucina maguta. Gutire tota kunywa cai tutigitura tunywa cai muhiu. Ni ucinaga maguta.
koguo nĩ ũndũ wĩ hakiri-inĩ atĩ wanyua maĩ mahiũ rĩ nĩ maracina maguta maĩ makoragwo me ma kũ flash mwĩrĩ ma kũ flash toxins tondũ 90% of our body is water tũngĩaga kũnyua maĩ rĩ mwĩrĩ nĩ ũritainagi maĩ ona wahutia mũndũ ũguo kona nĩ arahomboya tondũ mwĩrĩ nĩ wĩigĩire kĩ maĩ koguo no nginyagia tũmanyue maĩ nĩgetha tũhote kũ flash out he andå ingä ino miss message wacio narä nä kuona kwä na gathä na nä kä ndäreciririe ngä horo wa topic ä no rä nä kuona nyonete nä mandå å kä gwa må ndå nä arastruggle na må no nginya kä meciria å kä gwa må ndå arageria gwä ka å ndå wothe na gå thekererwo kwanja kana gathiä thikå ya twatega pum pum twätagwo tå kä to pum pum yes mwana ta å yå ona thiä kä rathi rä nä araremwo nä gå thoma kana ono nä araremwo nä gå thoma tondå å rä a yangä maramwä ra ũkaigua mwana å cio ndaiganä ire haya kä rä a gä kä ndäroria rä maä må ndå anyuä te kå nyua maä maigana atä ta in a day tugaga må ndå anyue rita 2 no ta å rä a ndaiga nä kå dipendagia na wetha å rä a ihana wä ra å rä a å raruta tondå rä må ndå å rä a å raruta wä ra må ritå ndaiga tå hå thä re andå arä a me mjengo-inä andå arä a mararä ma nä mahå thagä ra quite a lot of energy na magathithina må no kwoguo no kwä thithi no kå igua nä ranunga to må ndå å ndanyuaga kä ndanyuaga maä rä u må ndå anyue maä kå ringana na wetha at least tukanyua rita 2 no angĩkorwo wĩ kũndũ hot mũno rĩ no ũnyue maĩ makĩria ya rita 2 reke nyambe thiĩ harĩa Facebook page ya Inooro TV na Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩrona mũndũ wĩtwo Reverend Joseph Kibera mpenda Yesu aranjĩra Njoroge ũrĩa ndagĩtarĩ ingĩhota atĩa kũnina gas atĩa no ĩno nĩ tũrĩarĩrĩria ĩno ya gas nĩ ya ndagĩtarĩ wa nda nĩguo cikorwo na ndagĩtarĩ wa nda maybe rũciũ haya ũgĩgacoka kanjũria atĩrĩrĩ how comes one minimizes meals but still iti ndĩrehera no twendaga atiriri ndakwira twendaga maundu ma naihenya na maundu maria tutangihota gucenjia ri twitikire tutingihota gucenjia kana tugaikara uria kuri weight iria enayo ri iguthie githiaga kahora no we arenda ethire na muthenya umwe nikio ndaigaga kana gathabari turanjia that takes time thank you muno ndenda duhe namba yaku tondu kama unioka mbehe namba yaku ya thimu kana wakamira kama gakuritie kiuria mundu akorwo haririe kana mugake na namba tondu ndingi muno wagitia namba yaku nigetha mwaranirie tondu ndacoka kuona nginya kandu aka ka weight ri ona to ukorwo ke mental ni kaundu private yes taru na mundu hota ukorwo ahuraga mbica Facebook akiugaga ati my body my choice no na ku thiini kira kiramuria ri tete ndangĩhota gũtwĩra nĩ nyonaga ũguo tondũ tau kwĩ mũndũ ũngĩũka wĩra-inĩ ndĩmwĩre nĩekĩte wega ndĩmwĩre akwarĩrie ndekwenda it's a bit private so njuge mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũnyona tũkoragwo oro gũkũ Hurlingham handũ hetagwo Chaka Place wĩ Nairobi woye bathi number 46 hau Kencom oya bathi number 46 uge wĩigĩrwo Chaka waigĩrwo Chaka nĩ ũkuona gate ya black yandĩkĩtwo in white Chaka Court twĩ kũu office number 4 namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 874 317 0722 874 317 thank you muno kamudangega kiuria kamau ngũcia ndũngega kiuria kwĩ ndagĩtarĩ Neri na kamau ndona agĩrĩte rĩrĩa njĩrĩga gũkũria no ari gatani ari nako kamau ũrĩa ũreka ũthiĩ na mbere koguo nona nĩ biũ rĩu nĩ ũtigĩtie hanini muno kwĩ beta gũkĩra hĩndĩ ĩyo ndathiĩte mũno nĩ ndakena kuona maũndũ marĩa ndakwĩrire nĩ ũrathiĩ ũkĩrũmagĩrĩra na no ngwenda gũthomithia mangĩ makĩria tũtigũkĩonana na nĩwona kaũndũ gaka ka mũndũ hĩndĩ ya mũndũ anjia kũ lose weight rĩ nĩ anjagia kuongerera confidence you feel very nice no nginya andũ arĩa maracemania makwĩra hey nĩkĩ gwathiĩ ũguo nĩ nona nĩ smile ndamwĩra nĩ he's looking good bethe mũndũ nĩ aiguaga wega tondũ na smile ĩrĩa aheana yes so kama ona ndĩraigua nginya nguo nĩ irahingĩka wega comfortably koguo nĩ gũcera kwĩ matha harĩa ha matonyo ngwenda gũcokere namba tondũ he mũndũ ndona andĩka thaa ici ya njĩra ndanakorwo amenyita wega o namba ciakwa nĩ 0722 874 317 na kĩrĩa ndatĩka ũmũthĩ na ndakua mũndũ gĩtwo Neri rĩ nĩ atĩ kũrĩa kũnyua na maũndũ marĩa mothe mareka maringane na wĩra ũrĩa ũrutaga tarĩ mũndũ wa mũjengo ũngĩaga kũmũhe ngima rũcinĩ angĩthiĩ kwa ihiga rĩa nani nĩekũgwa thaa inya nĩekũgwa no nani tarĩ ndĩroka njikare haha ndinde njikarĩte haha kũnengera ngima ngwanjia gũcũnga na ndũkũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire and by the way
hindi wenge mukanjita ri na nguhupu ni mukunjita mwaka utanathira ri ni ngacokia ngatho ni ngumureheire tutawa twa detox to ni ndari na thina na Kamau no ngumuhe nigetha hindi wenge ngiuka ri ngakorwo garuruku kana gatuma mundu ndi akeharwo we tiga guthukia nigeko mundu akoragwo akiruta Thank you, madam. Thank you, mwiroreri. Asante. Tuthione ndawa ici. Sawa, eke nitukithi.